Nyoni ire mugambo gucagiriria mundu ari o kuraya ona gutuika ti kaingi tutindagirira kumenya ni nyoni muthemba u. No kuri aria mendete nyoni kuri kundu mangicirorera kuma otho njoka nyoni kanja ona ingi. Stanmark mwena wa Karen guku Nairobi ni kwandu kuma nginyagia mabũrũri-inĩ ma nanja mokaga kwĩyonera mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoni. Akenya ni maĩmbĩirie ororerie nyoni muno tondu ona aria twendagiria kana aria mabukaga nyoni tukamenderia aria ingi ni Africans na ni Kenyans, so ni mendete oro wa nyoni muno ici cia uthaka. Nyingi ciacio ni ciumbukaga no ici ni imenyerete muciĩ uyu noguo gutire kundu kuraya ingithii. No ithuĩ ici citu tucirerete haha tucirerete guku cigakurira guku na iciaranirite guku, so ni imenyerete guikara nikio itombukaga igathii. O muthenya no nginyagia ithambirio ciumba ici na kuona nyoni kaingi cikaraga itara-ini nikio na guku ciĩkĩrĩirwo indo ihana ta itara na igekĩrĩrwo nyeki. Nyoni ici ciũĩkaine ta lovebird nĩ nyoni kaingĩ ũgũciona irĩ gatutu. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ikoragwo na ũrũmwe noguo ndũngĩcitigithũkania. Titigithũkanagio mutumia na muthuri maikaraga me pair for life. Uria gutigwa either ni mutumia kana ni muthuri tondu tiagia partner ingi akoragwo ai lonely, so withagira ni akua ni lonely na area tondu ndari na mundu ndari na nyoni ingi ya guikarania nayo. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuhutia matumbĩ ma nyoni ici makĩria ũrĩ na maguta moko nĩamu rĩrĩa warĩhutia nĩ rĩagaga gũtũrĩkia. Mostly nyoni cia nũme kana males nĩcio ikoragwo ci pretty than the females. Ireaga sunflower, mwere, wheat, sorghum, indo ta icio. Onayo nyoni yũĩkaine ta kasuku ngumo nĩ ũndũ wa ũhoti wayo wa kwaria, no nĩ kũrĩ ũrĩa maciĩkaga na nĩguo mũgambo wacio ũkauma wega. Parrot ĩyo ĩtagwo African grey parrot nĩyo the brightest, nĩyo parrot ĩrĩa njũgĩ mũno in Africa. Ĩyo nĩyo ĩmenyaga kwaria gucokera ũrĩa woiga haraka kũrĩ parrot iria ciĩngĩ ciothe tũrĩ Africa. Tũmĩneaga biribiri nĩguo ĩhote kwaria haraka, nĩkĩo yagwo biribiri nĩguo yaigua ũrũrũ ũcio ĩkaingũka mũmero ĩkahota gucokera ciugo na ihenya. Nyoni ici nĩ irĩ thogora na ĩrĩa ĩ raithi mũno nĩ ya ciringi 10,000. Ici no twendagia, icio nacio igendaga na 3,300 pair, ngiuga pair nĩramaanisha igĩrĩ male na female. Na nganga nacio no twendagia kĩndũ 20,000 pair, na kũrĩ na nginya pigeon cia 10,000 kana ndutura cia 10,000 iria cia the lowest prices igendaga na 10,000. Ukigura nyoni ici no nginyagia ugererio mathomo matiganĩte gutigĩrĩra nĩ wamirora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtwoyaga andũ training onao kũmenyerera nyoni ici ũrĩa ũgũtumĩra, onakorwo nĩ kĩndũ ta cages tũgakũthomithia ũrĩa ũbatiĩ gwaka, ndawa iria ũbatiĩ kũne, na nĩtũkaraga tũkĩ-updateaga mũrĩithi wa nyoni ũrĩa abatiĩ gũikara nacio. Tene tũĩ atĩ ũkĩnyita nyoni ta ici ũrabatara karai na mũtu nĩguo ũhote gũcinyita, no rĩu o ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie no ũcige gwaku mũciĩ irĩ ta ũthaka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.